ni maruo wina murengo rweno Talena thayo mushayo nitayaga maithori njitaga uriri wangorwe no nyehererie maruo Shaddai eragia ruo Ebeneza torora ruothe okera ngorwe no Jesu ngikurerera Jesu
ndagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra kĩrĩndĩ kĩiguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Hallelujah. Wow. Karibu sana. Welcome so much. Twashokereria. Twaheo kanya kangĩ. Na ketuge Ngai nĩ mũnene thĩinĩ witũ na mweri ũyũ wa kerĩ Joji nĩ witũ tiaga tondũ tũtirĩ tweka mahoya ma hwaĩ-inĩ no ũmũthĩ nĩ twerwo tũthiĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ at least 1 hour 2 hours. Ngai nĩ mũnene na twĩ haha twambararie Ngai tũthathaie Ngai twĩ hamwe tũmwĩre mabataro maitũ tũmũnengere mĩrigo itũ na nĩ ekũhotana na ithuĩ. So we wĩ hau thĩinĩ wa YouTube ya Bishop John Githire, Facebook yake ya Bishop John Githire, na we wĩ hau thĩinĩ wa TV ya Theophilus TV Mũrata wa Ngai, tũgwa ku welcome mũno tũthathaie Ngai twĩ hamwe thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githire. Rĩu ũmũthĩ ithuĩ twĩ Bishop twĩ haha tũthathaie twĩ hamwe. Karibuni sana, asanti Joji. Hallelujah. We worship you, Father. Hallelujah. Aya. Nĩguo Ngai
nĩguo Ngai nawe wĩ hau tũhoe ũcie tũthathaiye twĩ hamwe nawe wĩ hau wĩ mũciĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwana wito wanatoroerera niguo Ngai tigane hinya waku na tha ciaku ngũthegereire nĩgetha ngũmenye inyonete ũrĩa wĩka na arata aku ũmahingũrage ciothe acio nĩ rathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe mũndũ wĩrĩri wanatoroerera bara nĩguo Ngai tha ciaku Ngai twakwa bararia Ngai
nikioya njage ndoe muhea ayasio njega anikio ngoro yakwa iyurite hinya igoro ya maundu mothe we Ngai wekaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya nĩ nawe mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthekereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku ũmahithũrage ithoma kũmenye ciarwa cio ciothe naciorĩ ndathime rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku ũmahithũrage ithoma kũmenye ciarwa cio ciothe nĩkĩo twagũthengerera hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai ciarwa ciothe nĩ ndathime kũrĩa rĩothe marĩhoka rĩtwa rĩa Ngai magaikara na ũthiku na ũtheru rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku ũmahithũrage ithoma kũmenye ciarwa cio ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya nĩ nawe mũndũ wĩrĩri twakwambararia Ngai warĩa me muoyo Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria ũrĩ igũrũ Ngai warĩa me muoyo ikĩrĩria ũrĩ igũrũ no agĩgũka wĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige Mwathani ũgatwigĩra tha mũtũũro mũyũ nĩguo Ngai watongoririe Musa agĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo watongoririe Musa agĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ
ore munene na ningĩ uri mũigua-tha ndũgatũtige. Nĩguo Ngai ũgatũririkana ũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na tondũ ũrĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige. Ũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige. Ndũgatũtige mũtũra muoyo hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩguo Ngai twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũtũririkane mũtũra muoyo. Nĩguo Ngai warĩa me muoyo ikĩrĩrio rĩ igũrũ agĩgũbarĩra nĩ ũndũ wa thĩna. Na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige. Nĩguo Ngai ndũgatũtige. Njũthĩrĩ irũ karathimo rũngarũ rwa ngoro cia theru rwakirie kwambata. Njũthĩrĩ kapiro karathimo rũngarũ rwa ngoro cia theru rwakirie kwambata. Njũthĩrĩ kapiro karathimo rũngarũ rwa ngoro rohari maithori kĩrĩra ngoro iria ciagĩte mĩokeku rohakire kwambata. Rohari maithori kĩrĩra ngoro iria ciagĩte mĩokeku rohakire kwambata. Kabiro karathimo rũngarũ rwa ngoro
Ngai. Jovere apiro Karazi morongaro Wangoros Karazingu Rawaki Yekomata Jovere namaidori Kirele rangoro idia Siagete Miokeku Rawaki Yekomata Nitokwa bararia Ngai. Ohari na maidori kwenye heri ya Ngai. Hallelujah. Wega Ngai. Rohoni na maithori. Hoyo hoyaga ale mwathani Hoyo hoyaga ale mwathani Donye alewe Donye alewe Chandi gweteleide Tumweleleke Hoyo hoyaga ale mwathani Hoyo hoyaga ale mwathani Donye alewe Donye alewe Ukani gweteleile Ikeno kia goro ale mwathani Ikeno kia goro ale mwathani Donye alewe Donye alewe Ukani gweteleile Ikeno kia goro Hallelujah. Ikeno kia goro ale mwathani Ikeno kia goro ale mwathani Donye alewe Donye alewe Ukani gweteleile Hoyo hoyaga ale mwathani Hoyo hoyaga ale mwathani Donye alewe Donye alewe Ukani gweteleile Tumweleleke Hoyo hoyaga ale mwathani Hoyo hoyaga ale mwathani Donye alewe Donye alewe Ukani gweteleile Mema Ngai Ukani gweteleile Ngai Bararia Ngai Thank you Jesus Takwa bararia mwathani Tiganitha ciaku Ngai
Nigukai Nina waku Ngai Ni wega Mwathani Wega waku nĩ wa kũgegania Ũtugi ũyũ Nĩ wa magegania Ũtugi ũyũ Nĩ wa magegania Ũtugi ũyũ Ngai ũkĩrĩ magegania Ũtugi ũyũ Ngai wa magegania Ũtugi wa magegania Nĩ wahonokirie rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho Ũtugi wa magegania Nĩ wahonokirie rĩrĩa niĩ ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho Ũtugi ũyũ Ngai ũkĩrĩ wa magegania Ũtugi ũyũ Ngai ũkĩrĩ wa magegania Nĩguo Ngai Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Mwathani nĩanjĩrĩire irathimo nyingĩ ndehokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe Ũtugi ũyũ Ngai ũkĩrĩ wa magegania Ũtugi ũyũ Ngai ũkĩrĩ wa magegania Nĩ ũtugi wanyonirie nĩguo Ngai gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie Nĩ ũtugi wanyonirie nĩguo Ngai gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie Nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndarĩ muoyo Ũtugi Ngai ũkĩrĩ wa magegania Ũtugi ũyũ Ngai ũkĩrĩ wa magegania Nĩguo Ngai Ũtugi ũyũ nĩ wa magegania Nĩguo Ngai ona wĩ hau mũcokerie ngatho tu kiugo ũmũthĩ mũcokerie ngatho tu nĩ ũndũ ũtugi wa magegania ona kũingĩra mweri ũyũ ũngĩ nĩ Ngai Cokerie Ngai ngatho gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro nĩguo Ngai gwĩtigĩra Ngai nĩ ũtugi waku Ngai watuonire gwĩtigĩra Mwathani rĩrĩa twetĩkirie tũkĩnina guoya ngoro Ngai ayũkĩrĩ o magegania ũtugi ũyũ ayũkĩrĩ o magegania nĩguo Ngai
Ngai Nini joy Ngai wakwa Toi kuhoto Nĩguo Ngai Yes Ngai otahotago Tago, Eleona, where do Hotago, Tago, Inagia, Naganare, Regayota Hotago, Eleona, Megurege, Regayota Hotago, Eleona Canare, Regayota Hotago, Eleona Megurege. Kai Gayota hotago Naganare Gayota hotago Ole Naganare Gayota hotago Ole Naganare Gayota hotago Yes. Odosho etago. Odosho tori to etagerera. Gayota hotago. Nĩguo Ngai. Ona kanare. Gayota hotago. Mede ona mede. Gayota hotago. Onaria mundu athi akinya mwisho wendo kinyaga mwisho Ngai ilo kinya mwisho no wendo kinyaga mwisho nĩguo Ngai Wingayota hotago Ole ona kanare Wingayota hotago Mende ona mende Wingayota hotago Ole ona kanare Wingayota hotago Mende ona mende Haijawa rahisi kufika hapa mkono wa Baba umenibeba, mwambie haijawa rahisi kufika hapa mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, umenibeba mkono Beba haijawa rahisi kufika hapa mkono wa Mungu umenibeba, mwambie haijawa rahisi wewe kufika hapo kufika hapa mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, umenibeba Umenibeba mkono wa Mungu umenibeba. Yes. Wewe Baba Woko dogamia wega deguo nyone
Niguo Ngai ndutiagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndari ũyũ ũmũthĩ ona kuona mweri ũyũ ũngĩ tu nĩ tha ciaku arata akwa arĩa twendaine hamwe na ciari yakwa wende gĩũka mariganĩrie no wendo tari ũguo arata akwa arĩa twendaine hamwe na ciari yakwa Tirika no Ngai ndangĩgũtirika arata akwa arĩa twendaine hamwe na ciari yakwa wende gĩũka mandiganĩrie no wendo tari ũguo ũguo mũndũ wothe no agũtirike no Ngai ndangĩgũtirika twendaine hamwe na ciari yakwa wende gĩũka magũtiganĩrie no wendo tari ũguo kamwĩra rĩngĩ arata kuothe arĩa twendaine hamwe kwenda twĩra mwĩroreri wende gĩũka magũtiganĩrie no wendo tari ũguo nĩ wega Mwathani nderire Samũeli ndũteagĩra andũ maũthĩ no wendo tari ũguo nyenda maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga tũine nyenda maũndũ mega ambata kĩrĩma
maiguru kũu nĩkuo maũndũ mega mekaga guothe. Yes, nĩguo Ngai. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩkuo theretia, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩkuo theretia, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Anyororio nĩ mũiru wa Penina, wake Ngai mwene hinya. Ririkana na waerikana, anyororio nĩ mũiru wa Penina, tũrorire mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩkuo theretia, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩkuo theretia, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Wenda maũndũ mega ambataga kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, nĩguo Ngai. Kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai nĩ kũhoya na kũitũrũra mbere yake, nĩguo itũrũra mbere-inĩ ya Ngai ũkamũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kĩrĩma kĩu kĩ mbere yaku, Ngai nĩ eheragia irĩma, mũthaithe wĩitũrũre mbere-inĩ yake. Wĩ ruo-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ ũmũthĩ, thaitha Ngai waku. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo theretie, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Kĩrĩma-inĩ, kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩkuo theretia, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Maũndũ mega ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga guothe. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩkuo theretia, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya.
Ngai nĩ wega. Athuri metagwo ituge matire maũndũ, anake metagwo njamba nĩũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makeragia Ngai, arĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, we waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩguo Ngai. Atwagĩrĩ kũhoya ũtũiguagĩra tha Ngai. Yes. Roho waku mũtheru agatũteithia kũhoya. Nĩ wega Ngai, wega makĩria, we waihũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ngwenda wĩyũrie nĩkĩ kĩratũma angĩ makariganĩrwo nawe ũkariganĩrwo. Kwenda kũriganĩra noyo ririkano. We waihũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Wa Mwathani ũtonye ngo yakwa thĩinĩ, nĩtũrĩra rĩinage rwĩmbo rũthenu, Mwathani nĩ thĩinĩ wakwa, wa Mwathani ũtonye ngoro yakwa thĩinĩ, Mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa. Ĩra Ngai waku akũririkanage, atonye thĩinĩ wa ngoro yaku, atonye thĩinĩ wa meciria maku, mwĩre ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, atonye thĩinĩ wa meciria maku, atonye thĩinĩ wa ngoro yaku, aranĩrie hamwe nawe, aranĩrie hamwe na meciria maku, aranĩrie hamwe na ngoro yaku, mũririkanie ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, mwĩte tu atĩ Roho wa Mwathani ingĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa, aranĩrie nake ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, anamwĩre tu nĩ thengio. Kwĩna aingĩ mũno marikĩndigire kuona mweri ũyũ ũngĩ wa ũmũthĩ, ndũrĩ ithuĩ. Yes, Jesus. Twagũtĩĩa mũno.
Thank you, God. Yes, Jesus. Makaingira, makaingira, area veru, makaingira. Na Ngai waku thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ ngoro yaku ĩtanĩtĩte na Mwathani rĩrĩa theru na to kuma thĩ ĩno ona mũthenya ũmũthĩ rĩrĩa Ngai aroka gũkũrathima gũkoragwo ũgĩka atĩa wĩyũrie na ngoro yaku to rĩrĩa tũkauma thĩ ĩno Ngai atũceragĩra na rĩrĩa twĩ gũkũ wĩyũrie we ngoro yaku thĩinĩ waku
Atende mogedi Irie gotuekania Irichikia duma Inye hale baba Agirio maithori Orianga kenaga Ginia dombe yakwa Tumwena Genaga damenya Atende mogedi Irie gotuekania Irichikia duma Inye hale baba Agirio maithori Orianga kenaga Ginia dombe yakwa Matale mamona Matomaya maito Matale mamaigua Nawana tuatoria Toko Kenaga Nandamenya Ate imogedi Iyero tekania Irichikia duma Inye hale baba Kagirio maithori Orianga kenaga Ginia dombe Ego kai Twagutia muno mutura mwoyo Ateniga kena muno Yes Ego kai Lere ahinyeririo Le mwere oyo akoa Doraga mwathani Emudara faine Kono kirereria Ole akire eirie Ogerero hinya Doineroro Ere ahinyeririo E mwere oyo akwa Doraga mwathani Emudara faine Ono kirereria Ole akirererie Ogerero hinya Ruge doineroro Kenaga damenya Atende mogedi Irie gotuekania Irichikia duma Inye hale baba Kagirio maithori Orianga kenaga Ginia dombe yakwa Kenaga Nandamenya Atende mogedi Gotuekania Irichikia duma Inye hale baba Kagirio maithori Orianga kenaga Ginia dombe yakwa Genagato Emenya tuatoria Twagutia muno Ire wahinyiririo ni mwiri waku menyaga ati Ego kai Ngai niakirereirie muno ni undu waku Ire ahinyiririo ni mwiri oyo wakwa Raga mwathani Emudara faine Kono kirereria Ole akirereirie Ogerero hinya Ruge doineroro Rĩrĩa wathĩnio nĩ maũndũ ma thĩ ĩno
inye harĩ baba agiria maithori ũrĩa ngakenaga thĩinĩ akũmenya maũndũ manene tũigĩirwo igũrũ maitho maya maitũ matarĩ mamera matũ maya maitũ matarĩ mamaigua na wona twatoria tũkaheo mothe kenaga ndamenya atĩ nĩ mũgendi irie gũtuĩkania kĩriti kĩa nduma inye harĩ baba agiria maithori ũrĩa ngakenaga thĩinĩ akũmenya We worship you, Father. Twagũtĩĩa mũno ũtukũ ũyũ ũmũthĩ. Twakwambararia mũno ũtukũ ũyũ ũmũthĩ. Tũkiuga gũtirĩ gĩũngĩ ta Jesũ Kristo. Tweneana kũrĩ ũtukũ ũyũ ũmũthĩ. Worship you, Father. Twagũtĩĩa mũno. Twagũtĩĩa mũno mũtũũra muoyo. Tũkiuga gũtirĩ gĩũngĩ tawe Jesũ Kristo. Atĩ ngakena mũno rĩrĩa ngamenya ndĩ mũgendi gũkũ thĩ. Tweneana kũrĩ ũtukũ ũyũ ũmũthĩ. Mũtũũra muoyo. Nikiwa mũkĩmũtũũra muoyo. Ngoro citũ twacihithana kũrĩ we mũtũũra muoyo. Twagũtĩĩa mũno mũtũũra muoyo. Ona twakwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mweri ũyũ watũkinyithĩkia. Nĩguo Ngai. Nĩ aingĩ mũno mũtima ngĩendire kuona mweri ũyũ. Nĩguo Ngai. No ithuĩ no twahe chance. Nĩ Ngai. Thengiũ Ngai. Wĩ Ngai wa ciĩranĩro. Nĩ ithuĩ twahotha ngoro citũ na kũrĩ we. Twahotha meciria maitũ na kũrĩ we. Tũthamakĩre mũtũũra muoyo. We worship you, Father. Twagũtĩĩa mũno mũtũũra muoyo. Asante Yesu. Makĩria ya ũrĩa tũkwĩraga. Makĩria ya ũrĩa tũkwĩraga. Asante Yesu. Tũkwĩraga. Makĩria ya ũrĩa tũkwĩraga. Asante Yesu. Mwega mũtugi. Makĩria ya ũrĩa tũkwĩraga. Makĩria ya ũrĩa tũkwĩraga. Makĩria ya ũrĩa tũkwĩraga. Wĩ mwega na mũtugi. Makĩria ya ũrĩa tũkwĩraga. Thank you. Asante Yesu. Asante. Wow. Wow. Asante. Thengiũ mũno mwĩthikĩrĩria witũ kana mwĩroreri witũ o harĩa ũrĩ. Ngai akũrathime na kuongerere matukũ maingĩ. Reke tuoe bureki ya ndagĩka nyinyi tu tukunde tũmaĩ tũracokereria. Ngai akũrathime ndũgathiũre mĩtambo. Stay there. Asante. Ngai wakwa. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. makwĩhoka
gwekera ngoro ĩno ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno itarĩ na thayũ mũcayo nĩ njayaga maithori nĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo Ebeneza rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ruongoro agethie kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai ũcio mũnene nĩũkumagio nĩ araika hamwe na serafi
umutulilie ndu Ngai ucio we wa magegania. Yakoa gusifaliwe nigethanyo nagiririe urigi uthio imukene Ngai ucio we wa magegania Ngai ucio munene Ngai ne aserafi amena serafi umutulilie ndu Ngai ucio we wa magegania ayuma gegania Nitwa bararia mwathani hwaini wa umuthi wakumagio ni araikana serufi nibugai ona makuina magera magutawe mutheru Nitwa bararia Ngai Nitwa guthathaia Ngai nibugai we mutheru na we wa mwanya we worship you, Father. Magio de araika amwana serafi agotu ayosho gegania
mnyunyizi wangu. Tunakupenda Baba, nakupenda. Mwambie tena, nakupenda. Niwe unatunyunyizia maji Bwana, nakupenda. Mnyunyizi wangu, nakupenda. Kama mti kando ya mto, hivyo nilivyo. Mnyunyizi wangu, baralia ikiugatia mbele yaku nojoire ikombe euhonokio dahe mawiko maria ucekeire wenareke ikiugatia mbele yaku mbele yaku njoire gikombe ya uhonokio dahe mawiko maria unjikiire njoire gikombe guokai ya uhonokio dahe mawiko maria unjikiire. Niguokai njoire gikombe nigumwathi euhonokio dahe mawiko maria unjikiire neo ndutete okora yama neo ndutete okora yama njoire gikombe Mwathani waine wa umuthi nĩ thengio Ngai nĩ hinya waku no tũkwambararirie Ngai twagũtia Ngai wa matu-inĩ Ngai
Mheshimiwa ni wewe, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ukisema ndio, ni awezaye kupinga? Hakuna. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, heshimiwa ni wewe, mwenye nguvu, wastahili heshima. Wakuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe, tunasema ni asante. Ukisema ndio, hakuna wa kupinga. We worship you Father. Twakwambararia hwaine wa umuthi Ngai, hwaine maguguthathaia Ngai wa matu-ini. Thengiũ Jehova, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ weka thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku Ngai, ona hamwe na mĩtũrĩre itũ Mwathani Jehova. Thengiũ nĩ ũndũ wa mahoya ma hwainĩ Mwathani, tũgũcokeria ngatho nĩ ndungata yaku Bishop Mwathani, nĩ twakwambararia nĩ ndungata yaku Reverend Mwathani. Thengiũ Jehova Ngai, nĩ arĩa othe magũthathai hamwe na ithuĩ Baba, nĩ twakũnyihiria, nĩ twakwĩra nĩ thengiũ Jehova Ngai. Ũrohingĩria mũndũ ibataro rĩake Mwathani, wĩkaga maũndũ ma kũgegania Jehova Ngai, marĩa weka Mwathani, na mũrango ũrĩa wahingũra gũtirĩ ũngĩhinga Mwathani, arĩa warathima gũtirĩ ũngĩruma Mwathani, arĩa ũhonetie Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩmacokia kũrĩa maratũũraga, arĩa wakũũra Mwathani Jehova Ngai nĩ matũũragio thingu na ũtheru Ngai. Nĩ tũgũcokeria ngatho na hamwe na timu ĩno ya gũthathaiya Baba, o mũndũ mũrathime na ihinda rĩake Mwathani. Nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani, nĩ twagũkena, nĩ twakũinamĩrĩra Ngai. Wĩ Ngai wa kwĩhokwo, wĩ Ngai wa kwĩrĩgĩrĩrwo Baba, wĩ wa mwanya na wĩ mũtheru. Tunasema ni asanti, uinuliwe na uhimidiwe Bwana wa majeshi. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa nguvu zako, tunasema ni asante kwa neema ya kuabudu, tunasema ni asante kwa nyimbo ambazo umetuchagulia. Asante kwa Roho Mtakatifu Bwana wa majeshi. Tuajiri Mwathani Ngai wa matu-ini, wajiririe na ithuĩ na gũtwĩra atĩrĩrĩ Ngai, we nĩwe Ngai na we nĩwe Jesu na we nĩwe Roho Mũtheru Baba. Tugwa Mwathani, githĩ tiwe Ngai na githĩ tiwe Jesu na githĩ tiwe Roho Mũtheru Baba.
Mwathani gutire menyororo utangikura, gutire maundu utangihereria muturira wa mundu. Nitwagucokeria ngatho uroteithia muthuri uyu mutumia na mwanake na muiritu aria othe Mwathani mainamite ngoro ciao wine wa umuthi twagucokeria ngatho tondu kuinamura ngoro ici Mwathani. Mahoya mahoya-ini wa umuthi Mwathani ni kuri muturire wa mundu uracenjia, ni kuri mundu ukinyite mwisho Mwathani, ni kuri mundu uragereire ruo January Baba. Itikira Mwathani kumwaramiria mihaka Mwathani, ona kumuhingurira murango mweri wa keri Ngai. Ni twi we wi Ngai Mwathani, ni twi kuri na ingi Mwathani matano na mwaka uyu Baba. Thengiu ni aria othe Mwathani hotaneire bara, thengiu ni ngoro ici ciothe ciraguthathaia, aria othe Mwathani marumira TV ya Theophilus Ngai. Ni ndagucokeria ngatho, mekire hinya no mambararia Mwathani, aria othe Mwathani Jehova marakuririra, aria othe Mwathani mena mabataro tofauti, o mundu Jehova Ngai. Githe ndui ngoro ya mundu Baba, utwira Mwathani ni utwimbere uria tukui Ngai, we wi Ngai wa aria mari muoyo. Ni twagucokeria ngatho, amukira ngumo na ugoci ritwa ria kuria barario muno. Ni twagutera, ni twakunyihiria Ngai. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina lako takatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Thank you Jesus. Jesus. Oh. Pokea sifa na utukufu. Wabarikiwa wale waombao, wabarikiwa wale waombao, wabarikiwa wale waombao, na Yesu mwene alisema tuimbe sote, barikiwa wale waombao, barikiwa wale waombao, barikiwa wale waombao, na Yesu tukiwa katika hiyo hali ya maombi, wewe mtazamaji wetu, siku ya leo tunakukumbusha ya kwamba Ijumaa inayokuja tuna maombi na tuna mahoya mwisho wa mwezi na kiabiriria kia mwezi. Ugo noe gatunyitanira nawe Jumeno yokite Theophilus Jathaine ukatwabararia Ngai, twamukaribisha thiini wa mahoya-ini macio. Utongoria ni ndungata ya Ngai Bishop na Reverend uko Jathaine, nitwagutia nitwakwabararia. Thank you Ngai, twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ithaa rĩu watunegereria kuma thaa 2 na rĩu nĩ ciahanda thaa 4 mũtũra muoyo. Twagucokeria Ngai ngatho mũno, tũgagũtia mũno, tũgakwambararia, tugakwĩra gũtirĩ kĩngĩ gĩtarĩ Jesũ Kristo. Ithuĩ no ngatho tũracokia na kũrĩ we, ithuĩ no kwĩnyihia tũkwĩnyihia na kũrĩ we mũtũra muoyo. Tukwire ni thengiũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ ya gũkwambararia, ya gũgũthathaia mũtũra muoyo. Twagucokeria ngatho mũno mũtũra muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ gĩtarĩ Jesũ Kristo. Ona thengiũ nĩ ũndũ wa ithaa rĩrĩ mũtũra muoyo, watwĩhokera mũtũra muoyo. Ti ũndũ wa kawaida gũkorwo ndwĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ mũtũra muoyo. Twaigua nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe favor, nĩ ũndũ wa gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka na kũrĩ we, nĩ ũndũ wa gũtũtongoria na nyĩmbo icio mũtũra muoyo. Twagũkwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ta Jesũ Kristo. Nĩkĩakinya ihinda mũtũra muoyo,
nitwarike ibada ino mutura muyo mahoya mahoini mutura muyo twenegerana na kuriwe tukiinuka twehitha moko-ini maku Ngai ni undu gutiregia gwetawe Jesu Kristo twanegera mwirori witu uria uma thiini wa YouTube thiini wa Facebook thiini wa television ya Theophilus TV murata wa Ngai mutura muyo twamuhitha moko-ini maku twahoya tu mutura muyo reke nyimbo icio cituike cia kwariria ngoro yake utuku uyu wa umuthi thiini wa ritu ria Jesu Kristo reke mutura muyo wananirie na ngoro ici utuku uyu wa umuthi reke ucenjerie andu aya muturire utuku uyu wa umuthi kugerera worship iria watuhe muthenya uyu wa umuthi thiini wa mahoya mahoini nitwagucokeria ngatho muno tugagutia muno tugakwambararia muno mutura muyo tutiroyo undu wa kawaida andu mekirite bundles thiini wa thimu ciao magaikara thi guthikiriria kiugo giaku mutura muyo guthikiriria uge waku mutura muyo kwambararia kiugo giaku mutura muyo. Asante Yesu, tunakushukuru sana jioni ya leo. Tunakuambia uinuliwe ndani ya mioyo ya ambao wako mahali hapo. Asante Yesu, asante. Ithu no ngatho tugucokia tu tukwire ni thengio. Asante Yesu, thank you Jesus. Ona ni ingi muno makiendire kuona mweri uyu wa kiri mutura muyo no ithu ni watuhe chance tugakwira ni thengio. Asante Yesu. No tucemania muthenya wa rucio tugakwira ni thengio. Tugakwambararia tukwire ni wagiriire thiini wa ngoro citu na wareka tucemanie na erori ya itu mutura muyo muthenya wa Friday mahoya-ini tugakwira ni thengio mutura muyo ni undu wa gutucemania ringi ni undu wa gutuma tukorwo twi hamwe ringi tugakwira ni thengio ni undu gutiregia gwita Jesu Kristo. Asante. Thank you Jesus. Amukira gumuno woshi. Asante Yesu jioni ya leo. Twagutia muno twakwambararia. Urotika thiini wa ngoro citu. Urotika thiini wa ngoro citu mutura muyo. Iho ici na kuriwe Ngai. Twacihitha moko-ini maku Ngai. Thiĩ na mbere na gututongoria. Ndukanareke tuge kana twihore githuri ni ithuĩ tuinaga. Wacha situkosekane mahali hapa, mbali uonekane ndani yetu. Amukira ugoci mutura muyo. Thank you Jesus. Twahoya utugi waku na favor yaku irutwarana hamwe na ithuĩ na kirathimo giaku thiini wa ritu ria Jesu Kristo twahoya ona ningi twitikia. Amen and amen and amen. Wow, mwiroriri witu wa mahoya mahoya-ini twagucokeria ngatho muno ni ndu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ kuma thaa 2 na thaa ici ni thaa 4 na ndagika 9. Twagucokeria ngatho muno tugakwira Ngai akurathime hata kwa sababu ya muda wako ambao umekuwa pamoja nasi, umechukua chance yako kutusikiza na guthathaia twi hamwe. Ngai wa moyo arokurathima muno na arokwambararia. Thengio muno George, tukiugia horo tuthi ndio na keyboardist wangu arenda kugeithania haho. Marito tuthiite Mwathani agocwo ringi. Amen. Njitagwo Peter, ndi muhonoku, njitete Jesu. Amen. Amen. Ndaragia muno. Mwathani agocwo. Amen. Ni ndi muhonoku, nguthakaga bass muthenya umuthi, Ngai amurathime.
Amen. Araria ta base. Mathani agocwo. Nani ndakena muno njitagwo Joshua Kinanda ura umuthi guthaka gita ya solo na ndiranyiha muno ni Ngai ucio tondu ti kawaida kuri mundu ureririria Ngai kana mukinyi haria ndi kana korwe na moko no ni nyiha ni undu wa Ngai ucio tondu ti kawaida ni tha cia Ngai toguo brother witu our brother Ruben ahoya ati ti hinya witu ni tha cia Ngai uguo na ndanyiha muno mwirori wa Theophilus na we ugukombararagia ritwa ria Ngai hamwe twi nawe uguo Ngai akurathime akumenyerere na gwike wega guko tuli tuma andu ingi muno hamwe na Ngai ithe Ngai mwana Ngai roho mutheru na andu ingi me guku na nigwenda gutambura producer witu etagwo Kush Ngai amwike wega kuigana ni mitambo guko uguo ndakena muno ni hinda riu Ngai atuhe na atuma tukinye mathaa macio Ngai amurathime na amwike wega muri andu amagegania. God bless you. Amen, amen. Na nguririkanie ringi tugacemania Friday mahoya monthly prayers tariki 3 neno Friday no wiki no rucio tu tugacemania guku mwina wa Njatha-ini na umuthi tugwikagira mahoya mahoya-ini Njatha-ini Theophilus Church handu ha timu ino ya praise and worship tugakwira thengio muno na Ngai wa moyo arakurathima. Until tomorrow, God bless you, good night. Na Ngai akurathime na akugitire ohare uri Ngai akugitire na higie kiu we ukuhoyagira hitho-ini. Thank you. Ngai akurathime. Thank you so much. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Toka korewe Ngai Ngai mwana hinya Ngai oretha nyingi niwe weheragia ruo weheragia ruo karutorora ruothe gakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ngai wa maithe weheragia ruo karutorora ruothe gakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa ũnjigue ngĩgũthaitha ngĩitũrũra harĩ we mwene ngoro yakwa wĩhitho wakwa mũrũmu ndagũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno weheragia ruo karutorora ruothe gakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe gakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kiugo gĩaku kĩroiga gĩthuthuragia ngoro ũkaithũria meciria tondũ ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo
rwa Ngai ndĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo nĩnjayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Hana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo